Tigo ati ndige mehe it's my other name. Rĩu nĩ rĩtwa rĩngĩ. Tigo kimera. Niko mera ndira mera it's not a name. No na rĩu ũguo kĩherehere it's my other name. Ũgĩcia nĩ kũnu morani mari. Niko jakora jaka. Yes, niko thukuma ndirathukuma. So wacheni kunitroll. Thie YouTube search rwĩmbo rwakwa chari twaro no celeb. We Ngai usubscribe urathimwo nĩ rwĩmbo. Tiga maundu maingi maria mona na kwanja reke ngwire ka generation kaka ka miaka 23 25 acio nio mararia muno mararia ukarigwa atiriri Ngai aya ni andu aria turehokera rucio rwito aya ni andu aria turehokera thirikari rucio. Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Kuroria TV gakunyitogani muthenya wa umuthi na nitocemania na mundu gwitwo Charity Waruno Celeb na uyu nowe mundu ule witikiritio thiini wa bururi wa Kenya gukorwo akigwa thiini wa magongona mothe kana hihi gukorwo agika kaundu na kare ga gutuma andu maikare makenete kiumia kigima. No mbere nda tukiungeithie na haha turugamite heretwo ati handu haha ri haretwo Kimorori Stadium na muthenya wa kiumia ni mwaka ukanyitana kidogo. Of course gutikanyitana kuo reke tuyoke Ngai tondu na riria kunyitana tutimenyaga kana kunyitana. Igongona rinene ria mundu gwitwo Ngaruria haha Keno twikeno itugo haha Keno Kimorori iri hau o haha stage ya guikuruka na Sagana. Yes, na sad no stage manager sad ne nie stage manager na nie ngakorwo ndi from manager ni wega twitikanĩrio guo na wĩtĩkĩre guo nĩguo kũrĩ kũrũria akorwo nĩ ũraikarĩte wĩ na ũhoro wa kũng'ang'ana atĩ anga warũ nũ kĩ rĩu nĩ ũgwĩtĩkĩra atĩ niĩ ndĩ handũ harĩkũ niĩ ndĩ handũ haha. Koguo andũ mangĩgakuona mbere ya kamera matikanoria icio matikanatinde makĩũria kĩũria oro gĩothe tondũ niĩ ngakorwo ndĩ stage niĩ ngakorwo ngĩbanga maũndũ ũrĩa magagĩkorwo magĩikara na ũhoro ũcio ũgakorwo wĩ mwega. Waruno mũthenya ũmũthĩ nĩ waruta rwĩmbo rwerũ na ndiũĩ no ũtũtarĩrie kidogo rwĩmbo rũrũ rũraria ũhoro wake. Rwĩmbo rũrũ rũraria o ũhoro wa Ngai tu na nĩ rwĩmbo rwa Ngai rwa gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kũrĩa andutĩte. Ndiramwĩra Ngai nĩ Ngai na egũtũra Ngai. He gĩbungo kĩmwe kĩrangenia mũno mũndũ gwĩtwo Kururia thĩinĩ wa rwĩmbo rũu rũrarĩkĩrĩria message ĩyo nĩyo ĩrarĩkĩrĩria kĩrĩinwo atĩrĩrĩ ũmenyaga matarania makwa mothe nukamenya mathugunda magoro ĩno tanatumũra kanua gakwa kwaria ũkoragwo ũyũ ũrĩa ndĩrenda kuga gũkĩrĩ ũguo nĩ kũingĩũrĩra ngwĩithe maitho maku monaga kũrĩa kũitharu harĩ we nduma na ũtheri nĩ ũndũ ũmwe meciria maku Ngai nĩ manene ma ndoiga wĩ Ngai wĩ Ngai na ũgũtũra ũguo. Rĩu tũkarugũrie rĩ wĩ Ngai mũtheru Ngai wĩ Ngai na ũgũtũra ũguo. Tigira hau rũrũ rũngĩ nĩ mona YouTube. Yes, mathi YouTube subscribe na meke ati. Rĩu Waruno rĩ pole sana. Nĩ very emotional. Yes. Muthenya wa kiumia kiu kĩrahetũkire rĩ kule mwana Bruce Prince kwari na ngucanio kidogo na andũ angĩ arĩa mafans aku harĩa nĩ matigĩtwo na ciũria nyingĩ mũno. Nĩ ũkoretwo o igongona ikĩonekana maũndũ marĩa makoretwo ũkagwa maroka gũithia metha mũkarehana igũrũ na MC andũ makiuga atĩ nĩ crowd. Tũtarĩrie Waruno kana ũndũ ũyũ othe umaga nĩ ũkoragwo ũkĩmenya ũkĩ happen. Let me tell you ũndũ ndikoragwo ngĩmenya nĩ kũngora na mũndũ wothe ukoragwo thiini wa undu ucio riu reality-inĩ ĩyo rĩ nĩ akoragwo akĩmenya Ngai Waruno ndekũmenyaga nĩ niki tarĩu for example rĩ tarĩu nona igongona rĩu rĩa Royce mamu wa Royce nĩ oĩ
Tondũ na mamu wa Royce na sister yake nĩ moĩ, tondũ ndamakorire na hau thutha makiona emotional ũrĩa ndatuĩka emotional nĩ gũtunywo microphone, tondũ ndarigirwo atĩrĩ rĩu rĩ kĩrĩa gĩatũma anjĩke ũguo nĩkĩ, tondũ nĩ angĩanjũria nĩ atĩa ngwendaga gwĩka nĩgetha njoe microphone. So mamu wa Royce nĩ anyũmĩrire mũno akĩnjĩra atĩrĩ we coka wĩra-inĩ waku mena cikiki we ndũkaigua kĩmaka, we thiĩ coka wĩra-inĩ waku ũrute wĩra. So o nĩ monire nginya ũrĩa ndaitĩire maithori hau njikarĩte thĩ, tondũ ndaikarĩte thĩ yeah. Guy, let me tell you, nona gwĩkwo kĩũndũ ũcio kamera na everybody arerorera igongona rĩu rĩarĩ na andũ arĩa marĩ live andũ ngiri ta 3. Nĩ ũndũ ũngĩgũkora ũkaigua ũru ngoro tondũ mũndũ ũcio nĩ angĩakĩũririe kĩrĩa gĩgũtũmaga njĩke atĩa njĩke ũguo. Nĩ ndagũcokeria kĩũria gĩaku? Yes. Ũguo nĩ ũndũ warĩ wa embarrassing mũno. It was very embarrassing but all in all mũndũ ũcio nĩ mũrata wakwa, no arĩ mũrata rĩ nĩ angĩaconsultire, tondũ ũrata twarutithanagia wĩra ta ũrata, twarutithanagia wĩra kĩũrata ũguo onakorwo twarĩ wĩra. Nona cooperation ya kũrania niĩ nĩ kũmwetha ndamwethire. Wa mbere mũndũ ũgwĩtwo Kũrũria nĩ wega ngũ clarify ũguo thĩinĩ wa platform ĩno yaku na kũrĩ andũ arĩa makoretwo magĩkũria, tondũ nĩ nyonete ũgĩpost nyamũ icio. Wa mbere niĩ ndarĩ MC. I was an MC even before the event. Na MC ũyũ rĩ before rĩ igongona rĩkinyĩte rĩ nĩ niĩ ndahaipaga igongona rĩu, ndahaipaga igongona rĩu rĩkiuga nĩ gĩkinye hau rĩ agĩũka kũrĩ o yarĩ ngiuga atĩrĩrĩ MC witũ nĩoka na nĩwe rĩu ũmũthĩ egũthiĩ na mbere na igongona ngĩmũnengere kamero. After there rĩ koguo nĩ ndarĩ na program ya igongona ũrĩa rĩgũkorwo rĩgĩthiĩ. Nĩ ndĩraikara ngiugaga atĩrĩrĩ program ĩyo ndarĩ nayo rĩ nĩ ndamwĩrĩte atĩrĩrĩ hena mũndũ arathiĩ JKIA 6 exactly 6 na hena mũndũ wĩ haha ũgwĩtwo Karangũ, andũ acio marĩ erĩ nĩ mendaga kuma. Ngĩũka ngĩmwĩra nĩ ndamwĩrĩte rĩu rĩ gũcoka haha podium-inĩ Karangũ anjĩra thiĩ njĩre Peter rĩ ndiamũkorire, ngĩmwetha ngiuma ngĩhana ta ndĩrauma harĩa nja ndĩmwethe, nona nĩ ndatiga aini makĩina, no aini aya maraina ndũkariganĩrwo atĩ no niĩ ngũmahete rwĩmbo no wanyita, tondũ nĩ niĩ ngũ-organize na DJ ngamwĩra atĩrĩrĩ ĩkĩrĩra mũcibi wang'ania na ng'ania koguo nĩ niĩ ngũmaheithagia rwĩmbo. Rĩu rĩ ndatiga MC hau ngĩra Royce atĩrĩ tondũ Peter ndarĩ kuo rĩ tareke ndĩmũrorera haha na ndiramuona, ngĩthiĩ hau mũrango-inĩ gũthiĩ hau mũrango-inĩ ndiramuona, ngĩthiĩ na gũkũ thutha rwa aini ndiramuona, ndamwaga rĩ ngĩona atĩrĩ mbeca ici nĩ igũtũtiga, kaĩ wĩra wakwa karĩ ũrĩkũ na ngiuma MC ngĩoya microphone. Ndoya microphone rĩ ngĩra DJ rũgamia nĩgetha tũgũthiĩ na mbere, ndandũgamie nĩgetha hau ndarũgamĩria okorwo nĩ Sibizo kũinaga rĩ athiĩ na mbere na kũina, tondũ nĩ karĩ kaũndũ ona gatingĩanirie ndagĩka ĩmwe, tondũ ũyũ nĩ mbeca aratũnengere athiĩ no ũyũ nake rĩ no mbeca aratũnengere athiĩ, ona matiendaga gũkĩina. Koguo hau nĩho agĩũkire na akĩnjĩtia microphone atakwenda gwĩka atĩa. No ũngĩrora nyamũ ĩyo kire ona ndacokire kũrora rĩta rĩ by the way niĩ ona ndiarĩ na thĩna the whole day Monday from morning kinya thaa 10 ndiarĩ na thĩna. No rĩrĩa kavideo tondũ kavideo kau karutirwo nĩ Paxson rĩ rĩrĩa ndaikĩirio kavideo kau ga Paxson rĩ nĩ ndamakire mũno, tondũ nĩ ndĩroneka nĩ ndĩrathiĩ kũmũthaitha ũguo nowe anjĩkanĩrie ũguo, nowe mũndũ ndamenyaga nĩgetha wĩtĩkie. Niĩ ona rũcinĩ twakĩaranĩirie nake na gũtiarĩ na thĩna, no ona rũcinĩ rũu nĩ twaranĩirie nake, no rĩrĩa ndonire video rĩta thaa 10 yani video ĩrarũmanĩrĩra nani ngĩoneka ũrĩa ndĩramũnyita ũguo ngĩmũthaithaga, nĩguo ndamenyire atĩrĩrĩ Ngai kumbe ona nĩ ngũmũthaithĩte, tondũ ndambire kũhana ta angiri ciakwa ciathiĩ ndiraririkana ũrĩa gũkacinanio kau gathire. No rĩrĩa ndonire video ĩyo ũrĩa ndĩroka ngamũthaitha nake akanjĩka ũguo akaiga DJ ngĩ feel so disappointed. Ngiuga atĩrĩrĩ no nyende gũtarĩria athikĩrĩria na andũ arĩa manyendete na mũno makĩria kambuni iria cibete wĩra ta Gate Pass. Yes. Warĩnũ kũrĩ andũ matamenyaga wĩra waku na arĩa mariagwo atĩ Warĩnũ nĩkĩ o igongona akoragwo akĩrũra kũrĩa mbere marataria tokĩrĩ Ndubeli nĩwe warĩ hau mbere ũkĩgũithia metha, andũ amwe makauga atĩrĩrĩ kaĩ Warĩnũ arutaga wĩra ũrĩkũ maita maingĩ? Warĩnũ akoragwo maita maingĩ arĩ floor manager no nĩ athiaga beyond nĩ kuga atĩrĩrĩ ta rĩu igongona rĩu rĩa Sir James na mũndũ ũgwĩtwo Regina rĩ manjĩrĩte atĩrĩrĩ Warĩnũ about the OMC age ũtũheage
ugwetage nginya andu aria kambuni iria cikuo ucigwetage koguo ni ndutaga wira beyond ndietagirira ati tondu package iria turaritie nake ni afro manager ndingi MC because hata mimi ni MC mkubwa ona ni no kuyaka ndireka uhoro wigi MC no kuri itare ndiramenyekana mwena-ini wigi MC no andu ni majo ni ndutaga wira wa MC ndanaruta wira wa MC launching-ini imwe nyingi muno no ti launching iria andu ringi magieke expect so riu ri ni moya ati no ndijeke koguo kiria gitumaga mahe wira ri maheaga wira ngoro ngihaipu igongona before kamuira MC okite koguo uri urahe wira ri tariu thaici kururia thaici ungihurirwo ni mundu akwira atiriri ndirakwenda Kiambu ino uyu hena rua tikuga ati gutiuma na andu angi content creators maima hau ahurira kururia tondu gwikiria onaga gwikururia gwikiria arenda kuma gwikururia ni aramenya kururia content iyo iria gwikira kuringana na meciria makele ni aramenya koguo mundu wothe akinjite igongona-ini riake ri ni akoragwo akimenya atiriri waru ino niwe ndirenda ni ekudeliver egutigite Brandon agatiga Joel Muchembe ageta waru ino niki kayo tangiyuria we urumanaga ri na we waragia uru wa waru ino ri ko tangiyuria atiriri niki gitumaga waru ino no we uretwo kai waru ino uyu akikoragwo ari u angikorwo ona akirumagwo mundu uyu uraheana wira ni aranjita kai akiri mukigua atia ni kumenya aramenya atiriri waru ino no nginya derive and let me tell you ndirenda kuga uguo ni ndutaga wira beyond ya uria uyu ahete wira ekite ndigetiga wira atia na ni gwakwa nikuo kuriagwo wa mbere ni reke ngwire mundu gwitwo kururia ni ndirutagira wira ni ndikaraga nyumba uguo njeterere ati ndeherwo mbeca nyumba mimi I always work hard na ndirenda gukwira uu generation iria twinayo guku ciana iria twinacio guku na andu aria maroka a miaka yaku na miaka yakwa marenda guikara thi maheo ni athuri na maheo ni andu mundu aturage na mathimu ndumira 100 angadirihite nyumba macio nimo maundu mari andu marenda gwika maikare indo matikarute wira so ni nije ko ndute wira ndikunjike uria ingika ngahota kuona brand itangikigwa no ana gutakiri undu ukoragwo bangitwo ati ni ngugwa hasa ndikoragwo bangitwo ati ni ngugwa uyu ni undu wirehaga na koguo ndingitiga kuruta wira I have to work na nie ndirenda gukwira ukururia fanya kazi no undu ucio wikaga ucio niguo Ngai okagira undu-ini ucio koguo ri nie ingienda kwira generation ino watu wafanye kazi na andu aria maratinda online wira wao ni gutorwo andu aria angi ingienda kumwira na gitio kinene wacheni tufanye kazi hata kama unaingia online hata kama wacha kuingia kuangalia charity tu angalia charity ukijua charity endagia migunda ingira hau uenkoe migunda wanjie kugura migunda na wewe ingira hau wendia kwendia nguo ko ni nguo wendagia lakini si kuingia indo wira no go tap wira no kwira andu makuhe gift but you are not working riu ni murenda njikaraga nyumba njige tap heagwo gift hatari no ndu ndireka ni nyingira hau heagwo gift ngendagia migunda ni nyingira hau ndi hau ngamera atiriri ndina igongona kwa Ngaruiya Sunday muke kwa Ngaruiya tondu ahete wira wa muthemba ta ucio nwanyita mundu wa Ngai ni nyingire hau okorwo ni njikaga mawira ma events CWC events ngamera hey ni njikaga decoration okorwo we no hiki okorwo na ki uhe wira nwanyita no ti gukorwo ati riu andu marakenerera riu waru ino riu atiga wira uria ruta ndingitiga riu kwanja riu ritwa riu urate ati uraiga ati ritigwo ati ndige mehe it's my other name riu ina ritwa ringi etigo kimera niko mera ndiramera it's not a name no na riu urua kiherehere it's my other name ugiciya ni kunu morani mari niko jakora jaka yes niko thukuma ndirathukuma so wacheni kunitroll the YouTube search rwimbo rwakwa chari twaro no celeb we Ngai usubscribe urathimwo ni rwimbo tiga maundu maingi maria mona na kwanja reke ngwire ka generation kaka ka miaka 23 25 acio nio mararia muno mararia ukarigwa atiriri Ngai aya ni andu aria turehokera rucio rwito aya ni andu aria turehokera thirikari rucio kindly can we work tiga gukorwo ati wira waku we uingaraga hau no reke ngwire no wira ucio rutaga ni uri mucara ni ukarihwo muthenya wa kiumia tena igongona ria Ngaruiya itanira igongona utono gaikorwo wi from manager wow
wa mbere ni kwamba gucokeria gitonga giakwa ngatho ngaruiya riu no ne gitonga ngaruiya thengio muno ni kuhe wira muthenya wa Sunday ona maundu macio mothe mahapenete ngaruiya uranjetire no uranjira ni ukuhe wira. I don't take for granted. Ngaruiya ni thengio muno, Ngai witũ akũrathime muno. Na wa mbere njoke njuge ati muthenya wa Sunday ngakorwo ndi kimorori, muthenya wa Sunday ngakorwo ngitungata na njira ya gukorwo ndi floor manager, na andu othe aria magakorwo makiina ASMU makagera kuri nie. Uyu ni wega ndimere uguo. Andu aria magoka aini investor othe makagera gwi Charity wa Rono Celeb nie ni makagera kuri nie nigetha ndimeke atia nigetha ngoro ngira MC. Koguo nie na MC tugakorwo tukirutithania wira atia. Thank you. Haya, asante sana tukimana mundu witwa Charity wa Rono Celeb tucemanie muthenya wa kiumia na muthenya wa kiumia maitho mothe magakorwo guku Kimamori igongona ria mwinyi witũ Ngaruiya Junior. Until next time, ni njitagwo Jojo wa Kamau. Bye bye.